Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Shah Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, andũ arĩa marĩ na mathĩna ma maitho, maniuru, matũ na mimero makoretwo makiamũkĩra urigiti ũtarĩ marihi. Ndũndũrĩ tathĩnĩtio nĩ matũ maya, ndaiga gukinyirio kwa iNooro, ndauga ndĩkinyie gũkũ na ndĩrekinyirie gũkũ hwaĩ, na ndĩna hope nĩ makũhona. Na njũkire kuo na ritho rakwa nĩ rĩthĩnjirwo, na nĩ ndĩraigua biũ rĩorĩhorwo rũciũ niĩ ngakorwo ngĩona ta toci, tondũ nĩ ndĩraigua rĩtirĩ na thĩna rĩu wa muonere, rĩohoro rĩgũkorwo rĩrĩ rĩega. Koguo Ngai arathime iNooro mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa megũtũtangathĩra maũndũ macio tũkenaga, tondũ aingĩ rĩngĩ matigua no kuga maigua gũgĩtangathwo no makua ikinya magakora ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma, toguo nĩ andũ a bata mũno. Ũrigiti ũyũ utabanitio rungu rwa unyitanĩri wa ceceni ya iNooro FM na mandagĩtarĩ a thibitari wa maitho wa Shah, na ũyũ nĩ mwaka wa 10 kĩrũmanĩrĩrio kũheana motungata ta maya. Koretwo na marigitari aya kwa ihinda rĩa mĩaka 10 o mwaka nĩ tũtigagĩrĩra atĩ nĩ twara athikiriria itu moke tucemanie nao gũkũ nigetha nao mateithĩke. Nĩ tũgĩkenete mũno twambĩrĩirie mũthenya wa gatatũ na tũrarĩkia mũthenya wa rũciũ, na kwa ihinda rĩrĩ makĩria ma andũ 12,000 nĩ monekete nĩ marigitari, angĩ magathĩnjwo arĩa megũbatarĩte gũthĩnjwo, angĩ mekwendaga mĩwani makaheo mĩwani, na koguo tũkona andũ aitũ nĩ matuĩkĩte a gũteithĩka mũno. Na ũngĩkĩrora raini ĩrĩa ĩkĩrĩ ndaihu mũndũ gwĩtwo gĩkungai nĩ kuonania andũ aitũ marĩ ona bata, na hihi no challenge tũngĩkĩhe thirikari itũ atĩ onao meyumĩrie na njĩra nene nigetha tũgerie gũthaitĩra mũndũ witũ. iNooro to kĩndũ twĩtaga ikeno na mĩago, nĩ mĩega no wega rĩu ningĩ mũndũ akaririkana atĩrĩrĩ atĩ ona wĩna mwĩrĩ ũyũ waku ũrĩa ũbatiĩ onaguo gũkorwo ũkĩũmenyerera, na njĩra ĩmwe ya kũmenyerera mwĩrĩ waku kana ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kũrehera athikiriria itũ ta mandagĩtarĩ maya megũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nigetha mũndũ o mũndũ agatigĩrĩra atĩ onake nĩ ateithĩka. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mũbango ũyũ, arwaru makĩria ma 12,000 nĩo marigitĩtwo na makainũka, gũkũ arwaru 300 magĩthĩnjwo maitho, nao angĩ 150 magĩthĩnjwo matũ na mimero. This kind of numbers which we have seen this year, I mean, we will definitely have to think about what we can do in the next camp, and probably increase the number of doctors if possible, or even number of days, so that we can treat as many patients as possible and help them in any way which we can. Kumana na matangatho marĩa urigitani ũyũ ũmemerekeirio nĩ ceceni hakuhĩ nawe iNooro FM nĩkuo gũtũmĩte mũingĩ kwĩyumĩria na njĩra nene. Mũgambo wa iNooro FM nĩguo ũkinyĩte ng'ongo itiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya na gũtigĩrĩra atĩ makiri ma a Kenya nĩ meyumĩria gũka kwamũkĩra ũrigitani ũyũ wa matũ, maitho na mumero ũrĩa ũtararĩhio ona ndururu, nĩguo kũhota gũthikĩrĩria iNooro FM na kwĩrorera iNooro TV. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Shah Girls Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.